Tie mathaa 17 mbere ya Kenya mathiĩ gũthurana. Njĩtĩkĩria nyambe ngũnyite ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, ngĩkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũkĩambĩrĩria, President Uhuru Kenyatta nĩ augĩte atĩ nĩ eharĩrĩirie gũkaneana matamu ma ũtongoria kũrĩ ũrĩa ũkahotana kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa President gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩgatabanio mũthenya wa rũciũ. Oho President nĩ orĩtie a Kenya maige thayũ hĩndĩ na thutha wa gĩthurano, akĩnyitĩrĩra atĩ tiga nĩ thayũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio matĩna-inĩ make merĩ ma ũtongoria, Kenya ndĩngĩhotete gũtacũkia makinya ma ũthii wa na mbere. Araragia arĩ thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro ceceni iria imemerekagia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Njenga wa Wambui nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Nĩ gĩikaro kĩrĩa President Uhuru Kenyatta anyihĩtie hwaĩ na andĩki a mohoro kuma ceceni iria imemerekagia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ thikũ ĩmwe mbere ya aumĩte thingira-inĩ wa iregi, kũrĩa augĩte atĩ nĩeharĩirie kũneana matamu ma ũtongoria kũrĩ ũrĩa ũkahotana gĩturwa gĩa President gĩthurano gĩũkĩte mũthenya wa rũciũ. Agĩkorwo nĩ ngamici State House rĩ, mũndũ ndangĩkĩaga gũkĩmici, no mũno makĩria ndũĩ no no nyũmba kĩrĩa ũkũmici no ũkorwo nĩ andũ arĩa mũkĩrutithanagia wĩra nao nĩguo. No andũ rĩ, no tũrĩcemanagia makanitha-inĩ, no tũrĩcemanagia kũu taũni-inĩ, no tũrĩcemanagia harĩa twathiĩ kũrĩ gũthĩnja kabũri kana mũcemanio wa athuri, na hiyo ndio raha yangu, kuwa na watu, yeah? President Kenyatta augĩte ena mwĩhoko na rũhonge rwa magoti rũtongoretio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome mangĩrutithania wĩra na honge ciothe cia thirikari yũkĩte nĩ mekũhota kũrĩkia thabarĩ ĩrĩa ambĩrĩirie ũtongoria-inĩ wake ya kũrũa na kũhukia ungumania. Kũringana na ũrĩa nyambĩte kuona Chief Justice ũyũ ũrokire mwerũ, nĩ ndĩrona nĩ mũndũ wĩrutĩire kũruta wĩra ũcio, na mangĩhota gũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na thirikari ĩrĩa ĩgũka na ahote gũthondeka magoti make, no tuone andũ angĩ aingĩ aingĩ makĩhota gũchukirwo hatua na njĩra ya haraka. Augĩte harĩa akorire bũrũri tiho aũtigĩte, akĩnyitĩrĩra atĩ nĩ ũkũrĩte na gĩkĩro kĩnene, agĩtetera matua ma thirikari ma kuoya ngombo kũgacĩrithia mĩtaratara ĩyo. Because gũtirĩ njĩra ĩngĩ bũrũri ũngĩhota gũkũra kĩrĩa twĩtaga GDP ndĩngĩkũra ĩtarĩ if we don't expand it, na ndũngĩmĩ expand ũtegũkomba. Na nĩkĩo mũthĩ ona ũngĩthiĩ bũrũri ta wa Japan, yeah, makombete up to about 120% ya GDP yao. Ũthiĩ America makombete almost 80% ya GDP yao. President no augĩte atĩ wathani wake nĩ wathũkirio ihoru nĩ kwaga kũhĩtũka kwa itanya rĩa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI, no anyitĩrĩire atĩ ona uma wathani-inĩ no agatigĩrĩra nĩ makinyanĩrio nĩ wathani mwerũ tondũ etĩkĩtie mokĩte kũguna bũrũri wa gema. Propaganda na maheni nĩ yatũmire twage gũkinya kiwango kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkinyĩte nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ andũ aitũ nĩ twamatiga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No ndĩna mwĩhoko ngoro-inĩ yakwa tondũ mandiũraga atĩ maũndũ macio no makahinga. Nĩorĩtie bũrũri wa gema ũige thayũ na ndũgetĩkĩre kũgayũkanio nĩ mĩahũ ya teti kana ũteti rĩrĩ gũtigarĩte mathaa manini gĩthurano kĩnene gĩtabanio. Okay, mũndũ angĩkorwo hena kĩndũ agakorwo enakĩo gĩa kuga atĩ ndanaigua tekwo wega kana tekwo wega, o ta ũrĩa niĩ ndathire na ngĩthiĩ igoti na arĩa angĩ magĩthiĩ igoti nĩ ngĩrwo njokere gĩthurano rĩ, onao nĩ mathiĩ igoti, no matigane na mũingĩ. Mũingĩ ndũrĩ na thĩna, mũingĩ warutire wĩra wao, mũingĩ ũrekwo ũcoke wĩra, marute mawĩra mao, mathiĩ na mbere na maũndũ mao kama kawa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Kamishoni ya ithurano no iratwarithia mibango ya gukinyaniria githurano kinene kia muthenya wa rucio umuthi. Indo cia githurano igitwarwo ceceni-ini cia gwikiria kura thutha wa kurekererio kuma wabici-ini cia county nginyagia icigo-ini cia ubunge na muthia-ini ceceni-ini cia gwikiria kura. Mihang'o ĩno ĩgĩthiĩ na mbere, maabitha a ũgitĩri nĩ marĩ cemba matũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ona handũ kana ũndũ wahĩtana. Mũthenya wa kiumia wabici-inĩ cia ABC kaunti-inĩ ya Kisumu, mĩhang'o ya kũbanga na kũrekereria indo cia gĩthurano nĩyo ĩrarĩ igũrũ nĩguo citwarwo wabici-inĩ cia icigo ngũrani cia ũmbunge itanacoka gũkinyio ceceni-inĩ cia gũikĩria kura ũmũthĩ. Indo ici nĩ hamwe na mathandũkũ na maratathi ma kura o tiga ma gĩturwa gĩa president, na hamwe nacio nĩ indo ingĩ ta matawa ma kũhũthĩka mathaa ma ũtukũ. All the materials required for this general election has already been delivered from Nairobi and from the county warehouse house. We have already sent it to all the 7 constituency tallying centers, that is for Kisumu Central, Kisumu East, Kisumu West, Nyando, Nyakachi, Horoni, and Seme constituency. Mĩhang'o ta ĩno noyo ĩkinyanĩirio wabici-inĩ cia ABC kaunti-inĩ ya Kisii, maabithaa a ũgitĩri marĩ cemba gũtigĩrĩra gũtirĩ na ũndũ wahĩtana. Gĩcigo-inĩ kĩa Mũgirango ya mũhuro, mũrigo wa mũthia wa maratathi ma gĩturwa kĩa gavana ũkinyĩte umanĩte na ũkahingũrwo nĩguo gũtĩtĩrithia maratathi marĩa marĩ thĩinĩ ti mahutie. Since that damage, we had to call in a few agents, and we were lucky to get a few who were within the vicinity to just witness as we receive it, and we had to open to confirm that the number of boxes indicated on the on the label on top of the pellet is actually what was inside. So we counted one by one, and we were able to ascertain that indeed there were 50 boxes. Kaunti-inĩ ya Turkana ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio gĩcigo-inĩ gĩa Turkana ya irathĩro wodi-inĩ ya Kapendo, maabithaa a ABC na aikia a kura makĩrwo matigetigĩre. Already the security in the Kapedo ward and the entire Turkana East constituency and part of Turkana South are well beefed and they are ready. Our officers are safe and our materials are also going to be safe. Mũthenya wa Jumatatũ indo ciothe cia gĩthurano ibatiĩ gũkorwo ikinyĩte ceceni-inĩ ciothe cia gũikĩria kura 86,232 guothe bũrũri-inĩ nĩguo kũhotithia mĩhang'o ya gũikia kura kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ Jumaine tarĩki 9. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na kaunti-inĩ ya Laikipia mwandĩki Gathoni wa Njihia no aratuĩkania matũũra-inĩ matiganĩte kũrora ũrĩa meharĩria ma gĩthurano kĩa mũthenya wa rũciũ maratabanio. Nĩ wega tũnyitanĩre nake arĩ taũni-inĩ ya Nyahururu. Gathoni wa Inooro TV uthiete na mbere na gutwamukira kuma guku kaunti ya Laikipia kuria turathie na mbere na gukumemerekeria maundu kana mehaririria ma githurano memerekeria maundu kana mehaririria ma githurano ta uria marathie na mbere na gutabanio ni maabithaa matiganite a githurano guku thiini wa kaunti ya Laikipia. Na kwa ihinda riri turi cukuru-ini wa Ndururumo kuria ino nio ceceni nene ya utari wa kura thiini wa gicigo kia ubunge kia Laikipia ya ithuiro, na gicigo giki nikio kiri na aikia kura aingi muno thiini wa icigo ithatu cia ubunge cia kaunti ya Laikipia, gikiandikithia aikia kura 118. Na tugithiaga na mbere na kuhungira mwiroreri wa Inooro TV maria marathie na mbere na kuhanika guku, ni twaraniirie na murugamiriri wa ithurano thiini wa gicigo giki kia Laikipia West Teresia Wanjiru, uria ututariirie uria marathie na mbere na kwihariria gutigirira ati gugikinya muthenya wa rucio thinacara cia rucini ceceni ikihingurwo gutire undu ugakorwo ukirehe gatithio ga gutuma githurano gicerithirio. Na kwa ihinda riri reke tuthikiririe mehaririria uria mahana kuma guku gicigo kia bunge kia Laikipia ya ithuiro. Ni twikite maundu ta mothe ma kwibariria gu train our officials tukarikia we have ni twikirite materials cio cia kituo materials ciiganire na niguo urona riu guku horo kubana riu uria tutigarĩtie no gwikira ballot papers cia the 6 elections. Ndina station 239 na 3 prisons riu igakinya 242. Materials ciothe igũkinya ũmũthĩ na tukiambĩrĩria ku dispatch tukwambĩrĩria na polling stations iria ikũraya tũrĩkĩrĩrie na iria ibakubi nigetha aria mekũraya mathiage. O ithandũkũ rĩu rĩna indo kadhaa, nĩ indo nyingĩ tondu one kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ the ballot papers, then kuna forms, respective forms ya o kĩthurano ta form ya 34A ya president. Tuge kituo kĩna andũ ta wapiga kura 650 O booklet ĩgũkorwo na andũ, ĩgũkorwo na tũratathi twa ballot paper 650. Gũtĩ na atĩ kũgayania atĩ ni 50 50 50. Nĩ o kituo na ballot papers ciiganĩire andũ arĩa maikagĩria kura kũu. Then kuna indo ta mĩbũri, mĩbũri wa presiding officer ũrĩa kũbũra kũrĩa kwagĩrĩire, kũrĩa caina ya spoilt, ĩyo nĩ ballot ĩrĩa yathũka ĩtenyingĩrie ithandũkũ-inĩ. No nĩ tũragathĩrĩria mũno andũ matikathũkie kura yao mataikĩtie, tondũ nĩwona rĩu tũratathi twĩganĩre o mũndũ ũmwe ũmwe ũmwe. Rĩu andũ mangĩũka mothe kituo kĩu, ndona gũtĩna ya kũbeana rĩngĩ. Koguo nĩ tũrageria mũno na nĩ tũtrainĩte our officers ona agents, nĩ tũmatrainĩte nĩgetha magakorwo me angarifu sana, mũndũ ndakathũkie kura. Niĩ no njĩrie andũ meyumĩrie mathure ũrĩa mũndũ ekwenda, nĩgetha tũkĩgĩe president, tũgĩe mũmbunge, tũgĩe acio othe. Andũ nĩ meyumĩrie moke mathurane, na no tuge ithuĩ nĩ twĩkarĩte twĩ chonjo, twĩbarĩrie gũtara kura. Na mwĩroreri wa Inooro TV, no tũgũthiĩ na mbere na kũriũnga icigo-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, ũndũ ũmwe na kwaranĩria mũingĩ kũigua matanya mao mũthenya wa rũciũ, na no tũgũkorwo tukĩrĩgĩrĩra ndũmĩrĩri ya ũgitĩri kuma kũrĩ commissioner wa kaunti ya Laikipia Joseph Kanyiri. Na riboti icio ciothe ũgũthiĩ na mbere na gũciamũkĩra ta ũrĩa irahanĩka kuma gũkũ kaunti ya Laikipia. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gathoni Wanjihia. Ngatho cia mwanya Gathoni Wanjihia. Na kuma mwena ũcio wa Laikipia tũke gũkũ Nairobi, mwena wa Upper Hill, kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Mase Wandia wa Mũrĩithi arĩ. Ndiũĩ Mase kana nĩ ũkinyĩte Upper Hill na maũndũ mahana atĩa? Wangeci wa Mũriũki, gũkũ nĩ Upper Hill na gũkũ nĩ tallying center kana ceceni nene ya ũtarĩri wa kura wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kibra. Na no gũkũririkania atĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi ĩrĩa tũkoretwo tũkĩthiũrũrũka kuma o kĩroko, na aikia ma kura nĩ makoretwo makĩbarĩria. Arĩa mandĩkithĩtio gũkorwo magĩikia kura thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ makĩria ma 2.4 mirioni. Na thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi kwĩna icigo cia ũmbunge 17, na thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kana gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩra kĩrĩ na wandi ithano iria nĩ mebarĩria marathiĩ na mbere ithaa-inĩ rĩrĩ, marĩa megũkorwo mathandũkũ ma ũikia wa kura magĩtwarwo thĩinĩ wa ceceni cia ũikĩria wa kura thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩra. Gũkũmenyithia atĩ mebarĩria maya rĩrĩ marathiĩ na mbere nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũthenya wa rũciũ rĩrĩ aikia ma kura magakorwo makĩyumĩria, nĩ atĩ maũndũ mothe IEBC kana commission ya ithurano na mĩbaka ĩrenda gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ marĩkĩrĩru na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtigĩtwo na thutha, kana gũtirĩ ona ithandũkũ ona rĩmwe rĩtigĩtwo na thutha. Mathandũkũ marĩa me gũkũ na mũrũgamĩrĩri wa ũbeani kana wa mĩbango ĩno nĩ Phyllis Kayemba, ũrĩa augĩte atĩ mathandũkũ mothe kuma ma gĩturwa kĩa gavana, gĩturwa kĩa senator, nĩ nĩmo mathiĩte na mbere na kũbeanwo, na mĩbango ya gũkũ o ĩkĩthiaga na mbere. Imwe cia icigo iria arakorwo akĩgweta thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Kĩbĩra nĩ ta mwena wa Lindi, Sarang'ombe, mwena wa Makini. Icio nĩcio icigo iria mwena wa Kĩbĩra ũkoretwo akĩbarĩria. Na ndagĩka ĩno no nyende kwaria na mũrũgamĩrĩri Phyllis Kayemba akorwo agĩtũtarĩria mamwe ma mĩbango ĩrĩa marabanga. Kama tafadhali unaweza tueleza ni mipango yepi ambayo mko nayo, na kwa wakati huu ni nini ambayo mmepanga kufikia sasa? Kwa saizi tunapatiana ma ballot papers za presidential. Tumemaliza presidential, tuko ya pili ya member of National Assembly, then tuende ya tatu member of county assembly ward, then tuende ya senator, then tuende ya woman member to the county assembly, then tuende governor ya mwisho, then ni release watu wangu waende to the various polling stations. Labda unaweza tueleza mpango huu wote unaona kama utachukua muda upi ndo kuweza kukamilika? Kwa sababu niko na kundi hapa ya watu 24, ukinipatia masaa kama 2 hivi, 2 hours, nadhani nitakuwa nimemaliza. Na kuanzia sasa yatakuwa yamefika hadi tuseme kama wakati upi? Siwezi sema wakati upi because presiding officer, deputy presiding officer na security bado hawajakula chakula yao ya mamkuli. Then thereafter also I need to address the security officers. Then they leave to the stations. Yes. Sana Wangeci wa Muriuki, macio nĩ meharĩria marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa ũtari wa kura mwena wa Upper Hill, na ĩno nĩ thukuru ya Upper Hill, na aba nĩbo maratathi kana meharĩria ma commission ya ithurano na mĩhaka marathiĩ na mbere nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibera gũkinyĩra mũthenya wa rũciũ mathaa-inĩ ma kĩroko kuma thaa thinacara maũndũ mothe nĩ magakorwo marĩkĩrĩirie, na atĩ maratathi maya mothe kana mathandũkũ ma ũikia wa kura nĩ magakorwo makinyĩte gũkinyĩra ithaa-inĩ rĩu. Nĩ tũkũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia ũrĩa meharĩria kaunti-inĩ ya Nairobi marathiĩ na mbere, tũkĩririkanaga atĩ mwena wa Kasarani kana kĩbaro-inĩ gĩa Kasarani nĩkuo ceceni ya ũtari wa kura nene ĩgakorwo, na koguo mĩbango mĩingĩ kũu nĩkuo twĩrĩgĩrĩire ĩgakorwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. No ihinda-inĩ rĩrĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa ceceni cia ũtarĩri wa kura no meharĩrĩria, tũkĩrĩgagĩrĩra atĩ mũthenya wa rũciũ aikia ma kura thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ magakorwo makĩumĩria nĩguo gũikia kura. Ngatho cia mwanya Mace Wadia wa Mũrĩithi, na akauga atĩ meharĩria no marathiĩ na mbere mwena ũcio wa Upper Hill gũkũ Nairobi. Ngũririkania atĩ tũtigarĩtie mathaa 16 mbere ya Akenya mahetwo kanya kau ga gũthiĩ gũthura kana gũcagũra atongoria ao. No ningĩ tũthiĩ na mbere na kuona ũrĩa meharĩria marathiĩ na mbere kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ, na ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ wĩkĩrĩirwo gĩcigo-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri, na makĩria kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa aikia a kura 334 merĩgĩrĩire gũcuka mĩtĩ. Komishona wa gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri Evans Achoki nĩ ekĩrĩte mũkonde wa atĩ wĩharĩria wothe nĩ mũkinyanĩru, na maabithaa a borithi 16,000 nĩ makũnyagio ceceni-inĩ 7,000 cia ũikia wa kura kũrangĩra gĩthurano kana ithurano gĩtarũ-inĩ kĩu. Reke twaranĩrie na mwandĩki witũ wa mohoro Julius Kareithi wa Mũnene atũtarĩrie hihi meharĩria maya makinyĩte ha. Nĩ wega mũno, na o ta mũtugo ngakwamũkĩra na njĩra ĩgwete kaunti namba 14, kaunti ya Embu, gũkĩte na gũgathererũka ũũ wega na irathimo cia mbura ya kĩroko. Na o ta mũtugo thĩinĩ wa kaunti ĩno mawega mothe marĩkĩtie kwarĩrwo na mĩbango yothe ĩkarĩrwo nĩ commission ya ithurano na mĩhaka IEBC. Nĩ kuga atĩ mũthenya wa rũciũ maũndũ mothe rĩu magathiĩ o ta mũtugo, na aikia a kura arĩa mandĩkithĩtio thĩinĩ wa kaunti ĩno matanyihire 334,302 nĩo magakorwo makinyĩte itemi thĩinĩ wa ithurano cia kaunti ĩno thĩinĩ wa icigo ciothe inya cia ũmbunge, nĩcio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya Kĩanda, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya Rũgongo. Na o ta ũrĩa komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩkoretwo yarĩire nĩ atĩ mĩhang'o ya gũcuka mĩtĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Embu ĩkanjĩrĩria thaa 12 kana thinacara cia kĩroko, na gũcoka mĩrango ĩno kũhingwo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ thutha wa aikia a kura othe gũkorwo manyitĩte itemi thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũyũ. Nĩ wa gũkũmenyithia atĩ thĩinĩ wa iceceni ciothe inya cia ũcigo wa icigo cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Embu, kĩmwe kĩrĩa gĩgakorwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata gĩgakorwo kĩrĩ thĩinĩ wa Kangaroo School, kũu nĩkuo gĩtarĩro gĩkahanĩka thĩinĩ wa gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes gĩtarĩro gĩa kura kĩhanĩke thĩinĩ wa cukuru wa airĩtu wa Kieni, na ningĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya Kĩanda gĩtarĩro kĩa ũmbunge kĩa kura gĩkorwo gĩkĩhanĩka thĩinĩ wa cukuru wa Kĩanga, nakuo gĩtarĩro kĩa mũthia gĩa kura thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya Rũgongo kĩhanĩke thĩinĩ wa cukuru wa airĩtu wa St Bakita Chicago. Na o ta ũrĩa twĩrĩgĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩheo ndũmĩrĩri nĩ gũkorwo ĩkĩrekererio ĩgiĩ meharĩria arĩa meharĩria makinyĩte nĩ ũrĩa ũgakorwo akĩrũgamĩrĩra kana nĩ abithaa mũnene ũrĩa ũgakorwo akĩrũgamĩrĩra mĩhang'o ya IEBC thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Embu oĩkaine ta Irene Mutesia, magĩteithanĩrĩria na mũnini wake mĩhang'o-inĩ ĩno etagwo Nelly Gĩcohi, nĩ magũkorwo magĩtũhe ndũmĩrĩri itiganĩte ciĩgiĩ meharĩria ma gĩthurano kana meharĩria ma mĩtaratara ya gĩthurano ũrĩa ĩkarĩkia kũhanĩka. Nĩ wega gũkũmenyithia atĩ o ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrerĩgĩrĩra atĩ regional commissioner kana commissioner wa gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri nĩwe ũĩkaine ta Evans Achoki nĩ egũkorwo nake akĩrekereria ndũmĩrĩri makĩria ciĩgemaine na ũgitĩri ona ningĩ ithurano irĩ na thayũ, na nĩ ũhoro tũgũkorwo tũkĩmenyithia ona mwĩroreri witũ macio makĩyumĩria. No wega gũkunyĩra hanini atĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Embu nĩ kũmwe gwa kũrĩa kĩhĩtahĩtano gĩa gĩthurano kĩhiũhĩte kana gĩakĩrĩirie makĩria, kuona atĩ nĩ rita rĩa mbere tũrona gavana kana gavana wa ihinda rĩrĩ Wambora na mũnini wake magũkorwo makĩrũĩra gĩturwa kĩmwe, gĩturwa gĩa seneta. Wambora arĩ na kĩama kĩa Umoja Maendeleo Party nĩkĩo UMP, nake munini wake arĩ we David Kariuki arĩ na kĩama kĩa UDA. Othe magũkorwo magĩtindĩkana kuona atĩ nĩ maiyũkia gĩturwa gĩa seneta thĩinĩ wa kaunti ĩno. No wega gũkũmenyithia atĩ thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ gĩa seneta tũrĩ na ahũranĩri matanyihĩire 12. Gĩturwa kĩa gavana gĩgakua ahũranĩri 3, nĩo arĩa nĩ hamwe na mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA Cicely Mbarire, mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa BAS Lenny Kivuti, na mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa DP Njagi Komantha. Nĩo magũkorwo makinyita itemi thĩinĩ wa gĩturwa kĩa gavana thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Embu. Ũndũ ũngĩ wa mwanya nĩ atĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩothe nĩ ũkuona mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana Lenny Kivuti oro hamwe na speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi maumĩte itũra rĩmwe rĩa Kanyuambora. Na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ Justin Muturi aronekana kwaga kũnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa Jubilee, na akatwara ũritũ wake thĩinĩ wa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa UDA arĩwe Cicely Mbarire. Na koguo nĩ tũretanya atĩ gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa ũritũ mũnene ũgũkorwo ũgĩkĩrĩrwo, na mĩhang'o ĩno ĩkĩnyita thing'a mũthenya wa rũciũ na gũkorwo ĩkinĩkĩrĩra nginyagia hwaĩ-inĩ. Tũrĩ cemba kana twĩharĩrie kũigana gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ kaũndũ ona kamwe gatigwo thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Embu karĩa tũtagũtiga tũtarĩirie mwĩroreri witũ marĩa magũkorwo makĩhanĩka. No mũthenya wa ũmũthĩ mũira mũthenya ũthiange nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mangĩ magũkorwo makĩyumĩria, meharĩria ma commission ya ithurano mĩhaka IEBC, meharĩria ma honge cia ũgitĩri, ona ningĩ ũcanjamũku wa akenya kana aikari a Embu arĩa makĩharĩirie na njĩra ĩgwete gũkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa ithurano cia mwaka ũyũ. Ngatho cia mwanya Julius Kariithi wa Munene. Na kuma mwena ũcio wa Embu tũthiĩ kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa meharĩria marathiĩ na mbere. Tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro Martin Munene. Martin, ũngĩkorwo nĩ ũratũnyita na njĩra ĩgwete, hihi meharĩria makinyĩte ha? Nĩ tũĩ kũu nĩkuo mũtirithia wa William Ruto ũrĩa ũrarirũkia bendera ya Kenya Kwanza Rigathi Gachagua agakorwo agĩikĩria kura rũciũ. Meharĩria makinyĩte ha? Nĩ wega mũno wa Ngeci, na njuge atĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ meharĩrĩria nĩ mathiĩte na mbere wega. Kuma o rĩrĩa twanjirie gũthiũrũrũka tũtirĩ tũraigua kũndũ gũkoretwo na ngũĩ, na njuge atĩ haha ndĩ tũrĩ o taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, na haha nĩ cukuru wa Nyĩrĩ National Polytechnic kũrĩa indo cia gĩthurano cia kĩndũ gĩgwĩtwo gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa taũni ya Nyĩrĩ irĩ, na andũ aya ũrona haha nĩo megũkorwo makĩrũgamĩrĩra ithurano icio ceceni-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni. Na oho njuge atĩ nĩ tũkoretwo tuonete maabitha a borithi onao me gũkũ arĩa magĩũkĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhe andũ makarani aya na aruti wĩra aya a IEBC ũgitĩri wa kũigana. Na oho nĩ tũkoretwo tũkĩona indo iria ciothe iragĩbatarania cikĩhingũrwo. Rũcinĩ tuonire maratathi ma presidential na marĩa mangĩ mothe kana ma gĩtĩ kĩrĩa gĩa president na maya mangĩ mothe magĩkĩhingũrwo nĩgetha makorwo magĩtwarwo kũrĩa magĩrĩire, o wodi o wodi o wodi wodi 5 cia gũkũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ ikorwo igĩkinyĩrwo nĩ material kana nĩ indo iria cirabatara marabatara cia kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthurano. No thengia ya ũguo njuge atĩ ona icigo icio ingĩ cia ũmbunge thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ iria nĩ 6, kũrĩa mwena wa Kieni, kũrĩa mwena wa Mathira, kũrĩa mũndũ ũrĩa ũragĩtirĩrĩra William Ruto Rigathi wa Gachagua atanyĩtwo gũgakorwo agĩikia kura rũciũ cukuru-inĩ wa Sagana, ona kuo meharĩrĩria no marathiĩ na mbere wega. Na njuge atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua ona nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩaranĩria na andĩki a mohoro kuma kĩndũ thaa 8 ũguo, na tũgũkorwo tũgĩthiĩ nakuo nĩgetha tũkĩigue nĩkĩ kana nĩ maũndũ marĩkũ arakĩenda gũkorwo akiuga kana agĩtarĩria. No njoke njuge atĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Nyĩrĩ kwĩna ahũrani, kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo aikia a kura makĩria ya 450,000, na acio magakorwo magayanĩtio icigo-inĩ icio cia ũmbunge. Mwena wa Kieni wĩna makĩria ma andũ 114,000, mwena wa Mathĩra 104,000, kũndũ gũgwĩtwo gũkũ Nyĩrĩ taũni 89,000, magathiĩ ũguo magaĩtwo nginya kũrĩa Tetu na Othaya na Mũkũrũ-inĩ. Njoke njuge atĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ, thengia wa gũkorwo atĩ kwĩna nĩ tũrarora mũno kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩa kana mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa agakorwo kana kũrĩa agakorwo agĩikĩria kura na ũrĩa gwagĩkorwo gũgĩthiĩ na mbere, nĩ tũrarora na njĩra ya hakuhĩ mũno iturwa ici ingĩ. Okorwo nĩ gĩturwa kĩa gavana, gavana ũrĩa wĩho kahinda-inĩ gaka ũgwĩtwo Mutahi wa Kahiga arũgamĩte na kĩama kĩa UDA akĩrũĩra gĩtĩ gĩake rĩngĩ na kĩama kĩu kĩa UDA, agakorwo akĩng'ethanĩrwo nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ephraim Maina ũrĩa nĩwe seneta wa kahinda gaka na kĩama kĩa Jubilee, na ũngĩ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge na kĩama gĩa TND, na mũndũ ũgwĩtwo Peter Munyere ũrĩa nake ũrũgamĩte na kĩama gĩa Chama cha Kazi. Nao acio nĩ arĩa marĩ gĩturwa-inĩ kĩu, tũgakĩrora tuone nũ ũgũkorwo akĩiyũkia ũhotani. Na twathiĩ icigo-inĩ cia ũmbunge gũkũ icio ithathatũ, ndarora ngona atĩ ambunge atatũ arĩa mararĩ kuo, atatũ mararũgama kana marageria gũkorwo makĩmatha gũcagũrwo rĩngĩ na kĩama kĩa Jubilee kũrĩa Kieni Kanini Kega, gũkũ Nyĩrĩ taũni Ngũnjiri wa Mbũgũ na Othaya, mũndũ ũgwĩtwo Gĩcũki wa Mũgambi makĩng'ethanĩra na andũ a kĩama kĩa UDA. Nakuo kũrĩa Tetu ũrĩa ũrarũgamaga mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge ũrĩa warĩ kuo kana ũrĩa wĩ kuo kahinda-inĩ gaka agakorwo nake ararũgamaga na kĩama kĩa UDA, no harĩa gĩthurano-inĩ kĩa Wamũrani ahotwo akiuga wende gũkorwo akĩrũgama rĩngĩ na akĩnyita mbaru ũrĩa ũrakĩrũgama kũrĩa Tetu na kĩama kĩu kĩa UDA. Twathiĩ mwena wa Mathĩra, mũmbunge ũrĩa ũrakĩrĩ kuo nĩwe Rigathĩ wa Gachagua nĩ arehereire gĩtĩ kĩu arakĩmatha gĩturwa kĩa president arĩ mũnini wa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Twathiĩ kũrĩa Mũkũrũ-inĩ, nake ũrĩa ũrĩ mũmbunge wa kũu ũgwĩtwo Anthony Kiai ararũgama na kĩama kĩa The Service Party kana TSP akĩng'ethanĩra na mũndũ ũgwĩtwo John Kaguchia ũrĩa nĩwe speaker wa county na kĩama kĩa UDA, na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Muchemi na kĩama kĩa Jubilee. Nangĩ ngagĩkwĩra atĩ okorwo nĩ gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, ũndũ ũmwe tũgũkorwo tũkĩrora mũno nĩ kũrora kũndũ kĩndũ gĩgwĩtwo kura cia kuma harĩa igũrũ gũcoka gũkũ thĩ. Kĩama kĩa UDA gĩgũkorwo gĩkĩgĩa na mbunge igana, gĩgũkorwo gĩkĩgĩa na kura cigana, na mwena ũyũ ũngĩ taguo ũkĩrora ũkona kwanja nĩ gũkorwo hena ũritũ mũnene mũno na ũhoro wa kũrora mũno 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 ũrĩa kura icio igũkorwo igĩikio nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua aumĩte kaunti-inĩ ĩno. Andũ a Nyĩrĩ megũkorwo makĩmũikĩria kura cigana kana megũkorwo magĩikia irebe-inĩ rĩrĩa kana gĩkabũ-inĩ kĩrĩa kĩa William Ruto rĩ, kuma Nyĩrĩ megũkorwo makĩamũkĩra kura cigana. Na oho nĩtũgũgĩkorwo tũkĩrora na ũririkane ũndũ ũmwe wa magegania nĩ atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Mathĩra na Kĩrĩnyaga nĩ iriganĩtie, koguo andũ magakiuga nĩ andũ a mwena ũyũ na mũkĩra ũrĩa ũngĩ, koguo magakorwo makĩrora gatagatĩ-inĩ kao nĩ magakorwo magĩikĩrĩria mwena ũrĩkũ na ũrĩkũ kura. Na tũgũgĩkorwo tũkĩrũmĩrĩra maya mothe, na ũmũthĩ kuma haha tũgũkorwo thaa ici kahinda-inĩ gaka tũgũkorwo tũkiuma haha tũthiĩ mwena ũcio wa Mathĩra o toguo ndagĩtarĩria na ndakiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩaranĩria na andĩki a mohoro. Na ũngĩrora hau nĩ ũgũkorwo ũkĩona ũgitĩri nginya gũkũ nĩ mũgacĩria mũno, maabitha arĩa maragĩũka gũthiĩ na maabitha a IEBC, no thengia ya ũguo ona gũkũ wĩra ũrĩa ũrathiĩ wa kũgayania kana kũheana indo ici cia gĩthurano onao nĩ agitĩre, toguo ũrakĩona hau. Na ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte gũkũ. Tũgũthiĩ na mbere gũthiũrũrũka na kũrĩũnga thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ gũtigĩrĩra atĩ mwĩroreri wa Inooro TV nĩ akorwo akĩmenya nama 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 nĩ atĩa Nyĩrĩ ĩikarĩte. Ũndũ wothe ũraumĩra gũkũ kũruhania na kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthurano tũgũkorwo tũgĩkũrehera njĩra ĩmwe kwa ĩmwe nginya mohoro-inĩ macio mangĩ ma thaa icio ingĩ. Ngagũcokeria studio kuma kaunti ĩno ya Nyĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Martin Mũnene na ũrĩa ũrahũra mbica gũkũ nĩ Emilio Mũrĩithi. Mwanya Martin Munene, na kuma hau nĩ wega twambe tũhũmũke. Ngakũririkania nĩ itua rĩa Akenya kũrĩa Akenya rũciũ magagĩthiĩ gũcagũra atongoria ao tũtigĩtie mathaa 16 tu nĩgetha tũthiĩ tũgaikie kura, kana Akenya mathiĩ magaikie kura makorwo magĩcagũra atongoria ao. Twambe tũikĩrie o hanini tu, no nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tũthiĩ na mbere na mohoro. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Muriega andũ aitũ, nĩ George Waciũri woka haha kũmũcokeria ngatho mũno mũno andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ witũ wĩ Nanyuki, ũrĩa twĩtaga The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo, na nĩ tũracokeria Mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. We wĩgũrire Nanyuki nĩ ũgũkena. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩyo ĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence. No ũgũre ĩka 5, no ũgũre ĩka 10, no ũgũre ĩka 2, no ũgũre ĩka, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. No ndenda ũgũthĩnio rĩngĩ. Hatirĩ na thĩna, nĩkĩo ũraiguĩka wĩ mũmaku ũguo? Uzuri wake anataga mayai mengi na mayai makubwa, kama vile mumeona wenye nilikuwa naokota. Mayai ni mayai kubwa. Njĩtĩkia ndĩ gwa karani. Peter, coka mũciĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Ngakũririkania atĩ nĩ itua rĩa Akenya meharĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mũthenya wa rũciũ, na tũrathiĩ na mbere kũrora meharĩria macio ũrĩa marathiĩ na mbere kũndũ ngũrani. Na kuma mwena wa Laikipia, Embu, gũkũ Nairobi, tũthiĩ mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa meharĩria ma wĩikia wa kura mũthenya wa rũciũ no marathiĩ na mbere gwĩkĩrĩrwo maratathi ma wĩikia wa kura, magĩtanywo kwanjĩrĩria gũtambio kaunti-inĩ ĩyo ndagĩka o yothe kwanjĩrĩria rĩu, rĩrĩ ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na njĩra nene. Kaunti ĩyo ya Kĩrĩnyaga ĩrĩ na aikia a kura 378,000, na nĩyo ĩrutĩte mũturithia wa Raila Odinga kĩama-inĩ kĩa Azimio nĩwe Martha Karua, na nĩatanyĩtwo gũgaikia kura yake rũciũ kuma mwena ũcio. Thengio muno Wangeci. Toguo atarĩria nĩ atĩ nĩ tũrĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa onakuo mĩrango yanjĩtie kũhingũrwo nĩ commission ya ithurano bũrũri-inĩ IEBC, nĩgetha kũhe mũingĩ kamweke kau ka mũthenya wa rũciũ, gũtigĩrĩra atĩ kura ciothe nĩ ciaikio gũkũ kaunti-inĩ ĩno. Na tũkĩaria nawe thaa ici tũrĩ gĩtarĩro-inĩ kĩnene gĩa kura ciothe cia kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga, cukuru ũyũ wa imwana wa Kĩrĩnyaga gũkũ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya, na gũkũ nĩkuo gĩikaro kĩnene kĩa IEBC gũkũ kaunti-inĩ ĩno, na gũkĩrĩ na icigo icio ingĩ cia ũmbunge, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea, kĩa Ndia, gĩa Gĩcũgũ, na gĩcigo gĩa Kĩrĩnyaga Central. Ũguo nĩ icio icigo cia ũmbunge iria ciĩ gũkũ. Na kaunti ĩno Wangeci ĩrĩ na aikia a kura makĩria ya 378,000, acio nĩo magakorwo magĩikia kura ciao rũciũ. Na mahinda-inĩ maya toguo ũrona mbica-inĩ ĩno nĩ atĩ maabithaa a borithi nĩ megetete gũtigĩrĩra atĩ maratathi ma ũikia wa kura makĩrekererio kuma gũkũ marĩ na ũgitĩri wa kũigana, na nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ gũkũ nĩ kũrangĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na kinyagia gũcoka rĩu kuma haha gũtwara maratathi macio gũthiĩ kũmatwara kũrĩa ceceni-inĩ cia ũikia wa kura, nĩgetha matigĩrĩre atĩ ũgitĩri wa maratathi, ũgitĩri wa ceceni cia ũikia wa kura, ũgitĩri wa aikia a kura nĩ mũthingatithie ta ũrĩa gwathĩrĩirwo nĩ watho. Nĩ Tũgũkorwo tũkĩaranĩria na arũgamĩrĩri a gĩthurano gĩkĩ gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, tũkĩanjĩrĩria kwaranĩria na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthurano gĩkĩ etagwo Jane Gitonga. Nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake mathaa o ũrĩa megũkorwo magĩthianga, nĩ tondũ kwa ihinda rĩrĩ maratathi matianjĩrĩirie kũrekererio, na mwena ũyũ wakwa kwĩna ngari cirehetwo ho kwa ũingĩ mũno nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakua maratathi ma ũikia wa kura na mathandũkũ ma ũikia wa kura rĩu nĩgetha manjĩrĩrie gũtwarwo icigo-inĩ itiganĩte. Ririkana kaunti ĩno yandĩkithĩtie aikia a kura makĩria ũkĩringithania na gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 na gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ wa 2022 kĩna kana kaunti ĩno ya Kirinyaga ĩrĩ na aikia a kura makĩria ma 29,000, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ marĩ 349,000 na thaa ici nĩ 378,000 aikia a kura arĩa meyandĩkithĩtie gũkũ. Na ũguo maũndũ mothe rĩu marathiĩ mainĩkĩrĩire meharĩria mothe. No gũkũririkania tu nĩ atĩ ũmwe wa arirũkia a bendera hĩtahĩtanĩro-inĩ gĩkĩ na ngwatanĩro kana kĩama kĩa Azimio Raila Odinga, mũtirithia wake Martha Karua, Martha Wangari Karua, aumĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na ũguo rũciũ agakorwo agĩthiĩ kũrĩa kwao Kĩmunye, kũu nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ, kũu nĩkuo agakorwo agĩikia kura yake. Na riboti ĩrĩa twamũkĩrĩte nĩ atĩ agakorwo agĩikia kura yake mathaa-inĩ ma rũcinĩ o ta mũkenya wa kawaida, aikie kura nĩgetha acoke athiĩ mĩhang'o ĩyo ĩngĩ. No gũkinyĩria rĩu riboti ĩrĩa twamũkĩrĩte ya rũhonge rwa ũgitĩri nĩ atĩ maũndũ mothe gũtirĩ hahũ, gũtirĩ guoya, gũtirĩ ũndũ maiguĩte wa gũtũma atĩ mabambatĩrie ikĩro ciao kana marore na ritho rĩngĩ. No maũndũ mothe nĩ magitĩre ũrĩa kũbatiĩ na mĩbango yothe ĩrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, na ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere mathaa-inĩ macio mangĩ ma matemo na Inoro hwaĩ-inĩ na Inoro thaa ithatũ. Tũgũkorwo tũgĩtarĩria na njĩra ngindĩrĩku ona makĩria ũrĩa meharĩria maya megũkorwo makinyĩte kũringana o ithaa thutha wa rĩngĩ, nĩ amu rĩu tũtigĩtie mathaa ma gũtara mbere ya mũingĩ ũhingũrĩrwo ihingo ciothe cia ceceni cia ũikia wa kura rũciũ Jumaine thinacara cia rũcinĩ, mahote gũcuka mĩtĩ mateithũrane atongoria. Wangeci. Njoroge wa Maina kuma mwena ũcio wa Kirinyaga, ngakũririkania atĩ no tũrathiĩ na mbere kũrora meharĩria ma gĩthurano kĩa mũthenya wa rũciũ ũrĩa mahana. Na kuma kaunti ĩyo ya Kirinyaga tũthiĩ kaunti ya Naikuru kũrĩa Ann Ngigĩ wa Nyamũ ararora ũrĩa maũndũ maikare. Nĩ kaunti ya Naikuru no ningĩ e mwena wa Naivasha. Ann. Thengio muno studio, turathie na mbere kuhura kambi guku cukuru-ini wa secondary wa Naivasha boarding. No ta uria urona thutha wakwa ni ati mehaririria ma gutwara mathanduku na maratathi ceceni-ini cia wikia wa kura thiini wa gicigo giki kia ubunge kia Naivasha ni marikiriire, na ni hindi hihi marakioywo na gutwarwo ngari-ini niguo maobitha aria magagikorwo marugamiriire ceceni ici cia wikia wa kura makorwo magikinya ceceni-ini ici ihinda riria riagiriire. Na ugitiri turarerwo ni mugacirithie thiini wa ceceni 284 cia wikiria wa kura thiini wa gicigo giki kia ubunge kia Naivasha. Na kwa ndagika nini tu tukorwo tukiaraniria na DCC wa Naivasha, niwe Mutua Kisilu, uria niwe muikariri giti wa kamiti ya ugitiri thiini wa gicigo giki kia ubunge kia Naivasha, hihi agitutaririe uria mehariria ma ugitiri mahana, kana hihi ni marikitie kugacirithia ugitiri thiini wa gicigo giki kia ubunge kia Naivasha, na makiria muno thiini wa ceceni 284 cia wikia wa kura thiini wa gicigo giki kia ubunge kia Naivasha. Vile mnavyoona ni kujitayarisha, askari pia wamejitayarisha, na masaa haya yote ikienda kufika saa 8 watakuwa wameanza kuondoka hawa. Wamepata brief ya kutosha, maelekezo ambayo ni mazuri, ili kwamba mkienda kupiga kura pale mtakuwa na usalama wa kutosha. Asanti sana bwana DCC. Na otoguo wake igua ni ati ugitiri ni mugacirithie thiini wa gicigo giki kia ubunge kia Naivasha. No ta uria urona thutha wakwa ni ati mathanduku na maratathi ni hindi marenda gutwarwo ceceni-ini cia wikiria wa kura, na gicigo giki kia ubunge kia Naivasha kiri na wikia wa kura ceceni 287. Na kwa ihinda riri nyambe ngucokerie mwaro ngorwo ngirumanirira na maratathi maya na mathanduku gukimenya kana hihi kuri na gatithio gakirikitie kwiyumiria. Ukinyamukira kuma Naivasha kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Ngatho cia mwanya Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Ngakwĩra atĩ no tũrathiĩ na mbere kũrora meharĩria ma gĩthurano kĩa mũthenya wa rũciũ, na ũgitĩri nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magakorwo makĩrorwo mũno, na rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rũkahũthĩra ndege gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ wagacĩrithio na njĩra ĩgwete mwena wa irathĩro rĩa bũrũri, nĩguo mũndũ wĩna wendi wa gũthurana kana matanya make matigatharario nĩ ũndũ ũcio. Komishna wa gĩtarũ gĩkĩ Evans Choki nĩ ongereire atĩ maabitha 16,000 nĩo marĩ na kĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra atĩ gĩthurano nĩ gĩgatabanio na njĩra ya thayũ. Isiolo Marsabit tutakuwa na air surveillance, tutakuwa na ndege zikifanya kazi katika hiyo sehemu. So we have aircrafts that will assist in ensuring the places Isiolo and Marsabit are secure. Kama yote yule ananunua vitambulisho, hiyo ni kinyume na sheria, atashikwa na tutamshtaki kotini. We do not want any, we will not condone any malpractices kama hiyo kununua kitambulisho. Na niulize wananchi wasiuze vitambulisho vyao. Kwani ni mwananchi uuze vitambulisho vyao, vya kitambulisho chako? Kwa sababu wewe ni haki yako kuchagua kiongozi ambaye atakuongoza kwa miaka 5 ijayo. Na tũgĩthiĩ na mbere, mũrũgamĩrĩri wa commission ya ithurano na mĩhaka IEBC gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo Bernard Muse nĩ atongoretie mĩhang'o ya kũhingũra mathandũkũ marĩa makuĩte maratathi ma wĩikia wa kura nĩguo kuma ceceni-inĩ mwanya cia gũikĩria kura gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Akĩaria arĩ ballot papers zitakuja 600 ballot papers, na pia wale clerks tumetrain pia watasaidia tuone kwamba hakuna uharibifu wa kura yoyote, kwa sababu kama wapiga kura ni 100, makaratasi ya kupiga kura ni 100. Hakuna ile ati iko excess ama ile imeongezwa kwa kituo. Kama ni 700 ni 700, hakuna kuongeza. Tumesema kupatikana na makaratasi ya kupiga kura ama ballot paper nje ya kituo cha kupiga kura ni hatua. Kwa hivyo hata kama upigi kura zote, lazima utatupiza kwa zile ndebe. Na tuna imani hakuna mtu akona makasiriko akose kupiga kura. Na pia ukiwa pale ndani kama umepiga kura, uruhusiwi kuipiga picha na simu ama kifaa chochote. Kura na bado inabaki secret. Ukipiga kura ile umepiga, whether empty ama imekuwa marked picha, hiyo ni hatua. Kĩũngano kĩa athikabu a Gatoreki nĩ kĩhinyĩrĩirie a Kenya gũgathurana na waraganu na kũiga thayũ thutha wa maumĩrĩra ma gĩthurano kwanĩrĩrwo. Mũthikabu wa Diocese ya Nairobi Philip Anyolo orĩtie a Kenya gũtigĩrĩra ũikia wa kura nĩ watabanio na njĩra ya thayũ. We go about these elections in a very peaceful manner because Kenya is not just a country as such, but Kenya is a country within a region upon which many other countries look upon for peace and for direction in democratic space. Oho kĩũngano kĩa athikabu a kanitha Gatoreki nĩ kĩũrĩtie commission ya ithurano na mĩhaka IEBC gũgatabania gĩthurano kĩrĩ na ũma, ũigĩrĩrĩku na waragania. If we elect responsible leaders and actively engage them with what we enslave will not enslave us. As we are growing in democratically, we should see it in the future as a moment that unites us as Kenyans. Elections as moments that unites us to choose one leader who will lead us through. Ahũranĩri iturwa itiganĩte nĩ morĩtio angĩkorwo matikaiganĩra na maumĩrĩra ma gĩthurano magatwara mateta mao igoti-inĩ na njĩra yagĩrĩire ya kĩwatho. Be prepared either result, and if you or another person is not satisfied with the results, then file a petition in court. And the people of Kenya, tushikamane, tuweke issues mbele, na issue yetu ni peace. May peace prevail in Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũgai wa Mwaura. Tuthie kaunti ya Meru kuria commissioner wa Meru ni oritie aikia a kura mari aria ni makiria ma 700,000 kaunti-ini ino mathurana o mundu akainuka na wira wa utari na kwanirira maumirira ugatigirwo commission ya ithurano na mihaka. Mundu wothe ukanyitikana akiagarara mawatho ma ithurano ni arutĩirwo mukana wa gutacukirio makinya ma watho. Piga kura nenda nyumbani. Kuna watu wanasema ati upige kura ulinde kura. Nami nasema tumeweka vikosi vya usalama vya kutosha. Vya kutosha. Hatutaki watu kurundikana kwa polling stations na hatutaki watu kurundikana kwa tallying center. Kampeni zimeisha na hatutarajii kampeni yoyote. Na tunatoa mwito kwa wanasiasa wote, wagombezi wote, wasifanye campaigns. Hatutaki magari ambayo yako na magari, posters na vitu kama hivyo kutembezwa. Hata kama wanatembeza tu kama wamenyamaza, hakuna. Na tugithie na mbere a Kenya ni moritio kuiga thayo riri githurano kinene gitigitie mathaa manyihiire 20. Atongoria a ndini kuma gicigo kana icigo itiganite ni mauritie a Kenya magetikira maumirira ma thutha wa githurano kana thutha wa kura guikio. Karo Kinyugo wa Mwaura niwe wena riboti ino makiria. Mathaa manini mbere ya githurano kinene gutabanio, atongoria ndini o undu umwe na ikundi cia athuri mwena wa Githii ni matabanitie mahoya makiuria a Kenya guthingata thayu hindi na thutha wa githurano kurika. Moritie a Kenya kwamukira maumirira ma githurano hatari gukanirira ni undu wa utiganu wa murugamo wa mutongoria uria o mundu angirendire ahote. Si wakati wa kuona mwingine ni adui wakaanza kumfukuza wala kumkemea wala kusema kwamba alikuwa chama tofauti na wewe au alisupport mtu tofauti. Ona kwamba ndugu alifanya kazi yake kwa muda alikuwa nao na nafasi alikuwa nayo kwa kutangaza amani, mwachie hiyo. Sisi sote ni wana wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo ikiwa tutasema sisi ni wa fulani, sisi ni wa kabila fulani, iende kawa tutapoteza tumaini letu. Pasipo amani, hata vile tumesimama hivi hapa, haitakuwepo. Hatutakuwa mali hapa. Duka zetu, biashara zetu haitawezekana. Mashamba yetu. Na kwa kaunti-inĩ ya Kiambu, aikari nĩ maheanĩte mũgambo wao wĩgiĩ bata wa gũthingata thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Arĩa marenda gũthurwo kana arĩa matũrĩte mathurĩtwo matige gũ panic tondũ raia nĩwe ĩgathura mũndũ ũrĩa ekwenda na matige kũ incite. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩhoya thĩinĩ wa Kiambu ng'ima, na ndaria ũhoro wa Kiambu ng'ima ndĩraria ũhoro wa kuma Gatũndũ kũrĩa Gĩthobokoni tũikũrũkĩte nginya gũkũ Ndeia na nginya gũkũ gũgwĩtwo Nachu, turera andu makorwo mena thayu tondu gutire kindu kiega toguo tuonetio ni munene wa bururi kuiga thayu thiini wa bururi. Niĩ ndĩrahoya tu brothers and sisters tuige thayu tondu gutire kindu gia bata thiini wa thi ta thayu, na thiini wa thayu urehagwo ni Ngai na twina Ngai gutire kindu tutangihota kuona. Mwena wa Eldoret, atongoria ndini marokire kuhoya na kuhunjia thayo kuri aikari. Hivyo ni wazo letu na ombi letu kama kanisa kwamba tutafanya kazi, kila mmoja kujibidisha, karibia jirani yako upande huu na upande ule, iwe ni wa chama gani ama chama kile, tufanye kazi pamoja, tupige kura kesho na tueneze ujumbe wa amani. Mahoya ta maya ma thayo nĩ matabanĩtio icigo-inĩ ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ gĩthurano kĩerekeire gũtuithania ahotani na arĩa makũhotwo. Ngĩribotera Inoro TV ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is tosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. Three of us, we are enough for him. Like, we are not going to allow him to bring another one. Yeah. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. No ndenda ũgũthĩnio rĩngĩ. Hatirĩ na thĩna. Nĩkĩo ũraiguĩka wĩ mũmaku ũguo? Uzuri wake anataga mayai mengi na mayai makubwa kama vile mumeona wenye nilikuwa naokota. Mayai ni mayai kubwa. Njĩtĩkia ndĩ gwa karani. Peter coka mũciĩ. Oh yes, ithuĩ Top Care nĩ tũrakwĩra asanti sana nĩ gũtwarana na ithuĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya ũigithia, oho tũgakwĩra ũige thayũ mahinda maya ma ithurano. Na rĩu no tũrakũririkania atĩ twĩna mũgũnda Juja, na nĩguo Juja Paradise Phase 31 ũrĩa tũrendia 695,000, na kuo Joska twĩna Shujaa Gardens ũrĩa tũrendia 595,000 only, na mĩgũnda ĩno yerĩ warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau, icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Naguo mũgũnda wa Matu tũrendia 195,000. Mĩgũnda ĩno yothe nĩ mĩirige wega, ĩna ngĩti, maĩ na thitima. Ofici citũ ciĩ Ruai Town kana Ruiru, tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa fan true ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba, liwe liwalo. Juu kama una doubt timu yako, we si fan true. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Shabiki.com. Na itua rĩa Kenya tũtigĩtie mathaa 16 nĩgetha Kenya mathiĩ magathure atongoria ao. No ningĩ tũthiĩ na mbere na mohoro kũrĩa aikari a icigo itiganĩte kaunti ya Baringo nĩ maroria honge cia ũgitĩri igathĩcoka ciacio gũkinyanĩria ũgitĩri makĩria hĩndĩ ĩno ya gĩthurano. Mũingĩ wa icigo ici makĩria cia rũgongo rwa kaunti ĩno iria nĩ Kakir, Yatia, Gartuko maugĩte atĩ nĩ gũkoretwo na ũhagũku wa ũgitĩri, ũndũ ũrĩa waya ũgatuĩka mũhĩnga kũrĩ mũingĩ ũkĩenda gũikia kura. A Kenya maratara mathaa nĩguo marike irebe-inĩ kwamũrania atongoria arĩa mekũmatungata mĩaka 5 yũkĩte. Mũingĩ wa matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Baringo marĩ na guoya wa kũrwo nĩ mweke wa gũikia kura kumana na ũhagũku wa ũgitĩri mĩena ĩno. Kwa area yetu ya Kakir, Yatia, Garatuko, hiyo area yote mali iko na insecurity area. Marathingata honge cia ũgitĩri ciĩke mĩtũkĩ kũgacĩrithia ũgitĩri, makiuga nĩ gũkoretwo na tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda. Hata tunapoendelea kuongea saa hii usalama sio mzuri, tunaona maneno sio mzuri kabisa. Sipo serikali wasipojikamua kuleta usalama ya kutosha, kura haitafikwa kwa hii area, hawataenda kura. Hiyo kura itakosekana kwa area ya Kosile, Yatia, Kakir na hata Rurmuch na hata hii laini ya Ngaratuko. Maroria thirikari ĩmahe ũgitĩri kuona ceceni cia ũikia wa kura nĩ iraihĩrĩirie aikari amwe makĩria arĩa marakoretwo mathamĩra icigo ingĩ magĩetha ũgitĩri. Nataka serikali wasaidie wao waweze kuparticipate kuongeza security ya kutosha wakati ya kupiga kura, alafu wao wapige kura kwa njia nzuri, wa exercise ile Kenya rights ya yani ya kura. Tunaomba serikali ama tunaomba njia yote hao watafikia kupiga kura kwa simu kama Kakir. Usalama, tunaomba usalama kwanza. Tukiwa na usalama au tutavutia namna ya kufika sehemu kama Kakir, Yatia, Ngaratuko, Kosile ndio wapige kura. Kwa sababu sasa usalama tunaona sio mzuri. Kwa ihinda iraya kaunti ya Baringo ikoretwo ĩgũmĩirwo nĩ tharĩkĩra cia aici a mahiũ na gũcũngĩrĩria ikuũ, wagagu na andũ amwe gũthamĩra icigo ingĩ. Ngĩribotera Inoro TV, Ngĩtũ Wangari Maria wa Mũigana. Ngatho cia mwanya wa Ngare Maria wa Muigana. Andũ ana nĩ makuĩte thutha wa tharĩkĩra ya aici a mahiũ mwena wa Merti County ya Isiolo arĩa marahotire kũiya ng'ombe makĩria ma 300 na mbũri 2,000. Commissioner wa county ĩyo ya Isiolo Geoffrey Omoding agĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde nĩ augĩte atĩ mĩkora ĩyo nĩ ĩrahotire gũtabania tharĩkĩra ĩyo na gwĩthara na namba nene ya mahiũ amwe ĩratabanirie rĩrĩa abithaa aingĩ a ũgitĩri marathiĩte mũcemanio wa meharĩria ma gĩthurano. Kate Muthoni na riboti ĩno. Mathaa ma kĩroko kĩa mũthenya wa kiumia nĩguo gĩkundi kĩa aici a mahiũ kĩrĩa kĩrethaĩte na mĩcinga kĩratharĩkĩire matũra ma Dogogit na Madowale kaunti-inĩ ya Isiolo na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ ana na oho kĩraiya mahiũ makĩria ma 2,300 gũgĩkwĩrwo mĩkora ĩno ĩraumĩte kaunti mariga-inĩ ya Marsabit. Commissioner wa kaunti ya Isiolo Geoffrey Omoding augĩte nĩ tharĩkĩra ĩratabanirio abithaa aingĩ a ũgitĩri marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩrĩria gĩthurano ĩndĩ rĩu aruna ao a mũhohio nĩ mambĩrĩirie gũtabanio mũngũrũrio matũũra-inĩ mau kũrĩa thirikari ĩbangĩte kũhũthĩra ndege nĩguo gũcarania na mahiũ marĩa maraiyirwo. Tumeweza kumobilize ndege toka Lewa inafly pale wakati wote leo, na pia ndege ya polisi pia itakuja kuona vile tunaweza site mahali hao wajangili wameenda na kukabiliana na wao. Mũmbunge wa Isiolo ya Rũgongo Hassan Oda nĩorĩtie thirikari ĩtigĩrĩre nĩyagacĩrithia ũgitĩri orĩo mwena ũcio amu tharĩkĩra ici ciaya gũkorwo irĩ njama ya kũhahũra aikari nĩguo magetigĩra gũthiĩ gũthurana mũthenya wa rũciũ. Kiwa sehemu kadhaa inagongwa safari moja na watu wanauawa. Hii ni namna ya kutia watu uoga ndio wasijitokeze kupiga kura siku ya Jumanne. Sisi ni Wakenya, tunalipa kodi, tuko na haki ya kulindwa na serikali bila kujali mrengo yetu ya tuko katika mrengo gani ya siasa. Naona kama hii mambo ikiendelea hivi upande ya kwetu imekauka. Pale ile watu wanaishi ni kwa kisima. Sasa vita ikitoka watatoroka. Hiyo ni kuonyesha hata kupigwa kura ilikuwa itakuwa ngumu. Sababu iko watu wataki tupige kura. Na hii kura ni haki yetu, lazima tutapiga. Aikari a mwena ũcio nĩ morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie amu rĩu maraikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ gĩthurano gĩtigarĩtie thĩ wa mathaa 18 tu nĩguo gĩtabanio. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Ngatho cia mwanya Kate Muthoni na riboti ĩyo ya Kate Muthoni nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ gwa ithaa rĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, tinda wega. Na githĩ nduma rumu ya ageni?